Ndugamano wĩgiĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kuma thirikari nene nginya iria cia kaunti ndĩgũthiraga yatĩra. Gũkũ anyiti itemi matiganĩte na arĩa makuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ mathiĩte na mbere kũnyitia mĩrũgamo mĩrũrũ wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo kaunti. Ũmũthĩ kanjũ ya magavana kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Wycliffe Oparanya nĩ hinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa gwĩtia ciringi birioni 335. Ũwarĩ ona thengia wa mũrũgamo wa thirikari nene kũhĩtũkĩra President Kenyatta kuga matikuongerera kĩgĩna kĩrĩa mendekithĩtie kũrĩ thirikari cia matũũra kĩa mũigana wa ciringi birioni 316. The decision remains with the Senate and the National Assembly. So we have done our best, but we still stand on the issue of being given 335. That's the figure looking at the inflation, because last year we got 314. If you put the inflation of about 6%, it comes to 327. Oparanya akĩhinyĩrĩria ũndũ ũyũ augĩte matigĩire mbunge cierĩ kwaranĩria na gwetha kĩhonia kĩaguo, kũrĩa rĩu makinyanĩirie gũtabania kambĩini ya mwanya ĩgiĩ kwendekithia kura ya mawoni nĩguo kuongerera mbeca iria igayagĩrwo makaunti. During our first term, we started Pesa Mashinani. It could not proceed, but now we have decided that as Council of Governors, we shall have the Ukatusi initiative, and soon we will be rolling out our program on this initiative. Mwini wao maseneta kũhĩtũkĩra mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ ĩyo Kipchumba Murkomen monekete kũnyitia mũrũgamo wao wa kwendekithia mbeca ici ciongererwo nginyagia birioni 335, gũkũ makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo thirikari cia matũũra ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra. We do not want to see our father angry in public. We are ready to sit with the president as a Senate and county assemblies and governors to go and decide the money that will come to the local level. My plea to the president is that while we are looking at the budget, let us look at our budget in relation with what the international community is doing, as well as what the continental agreements have done. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũteanĩria mweke wothe wa kũhingio kwa mendekithia mao. Mũrũgamo ũrĩa mũnini wake William Ruto ũmũthĩ onekire kuoerera, gũkũ akĩũria honge iria ikuruhanĩtio harĩ mũtaratara ũyũ gũikara thĩ na kwaranĩrio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Nataka niwaulize governors na senators na wabunge tuketi chini pamoja na tutafute suluhu hiyo, kwa sababu ni ya muhimu, ndio tuweze kutekeleza wajibu wetu wa kuwahudumia wa Kenya. Ruto arĩtio ũmũthĩ hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Marsabit hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa thukuru wa secondary wa Tirim. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.